Karibu sana ikirakaniria muthia thiini wa tabarira ya Igaguriro guku ni kwa Muthingi TV ni njetago Muthoni Wa Wambugu Nyarari na rucini rwa muthi tuko tukigira thiini wa sector ya technology no tuko tugeithirania na CEO wa kambuni ya Sami Software Limited na tiuge ni Karari kama thiini wa studio ni arikitia gukwa gikinya tuthome maundu maingi na ni maundu matukonie no maita maria maingi tutimenyaga maundu maya ni turamabatara no tondu haha atufundithie ni ukuona uria mari ma uguni munene haria hothe urarutira wira sector ini ria yothe uri mani maundu mangiguteithia. Karibu sana bwana Kamau na ntwake na kunyitanira nawe. Asante. Asante geithia muroreri witu ni agwetereire tuigire mwe kwa mwe na we karibu sana mwiroreri ndacokia ngalo muno kuri Muthingi TV ni undu wa gutuhe this a chance ya jaba nini ria ciroka map na with ideas and developing the softwares. Nituko tukiaririria maundu megie how technology kana kiiriu utaramu wa riu turateithiriria ni wa management cia mawira ona gukorwo andu mena data ni undu wa kuhota kubangira about the future plan. Thank you so much na karibu sana. Riu ukoretwo gika atia wikaga atia? Wira witu kuri wa software development na hari indo ithatu muno tuteithagiriria our client. Yes. Tondu ithuĩ twĩtaga we are client based, not customer based. The difference, andu aingĩ matirĩ mahota kũmenya what is the difference between a client based and a customer based. Okay. Ithuĩ nĩ rĩrĩa tũkaga kũrĩ mũndũ client based na customer. Yes. Andu aya ti the same. Ti the same. Within a client based, yes, nĩ ũrĩa ũgathondekera mũndũ wakorwo nĩ TV teno data yao menayo no kaingĩ nĩ ũkoraga kĩndũ gĩtagwo customer based. Okay. Nĩ mũndũ ũrenda akorwo ena ma customers no data ĩyo ndũrĩ nayo. You log into their website. Oh yes. Ukaheana analysis ciaku magakũanalyzera then magagũcokeria. Rĩu andũ aingĩ nĩ matihota kũmenya atĩrĩ the risk na nĩ ithuĩ tũiguaga tũgĩta Samis as a team tuteithagĩrĩria our client nikĩo tũreta client based atĩ mũndũ ũcio twamũthondekera software ina database ũngĩenda kũmenya kana wĩna system nĩ ũkorwo atĩrĩ database yaku wĩnayo kana ĩrĩ na mũndũ ũngĩ. Oh yes. So confidentiality information ĩyo rĩ wakorwo no wĩnayo. Rĩu na ithuĩ nĩguo tũgoka tũgakorwo nĩ ta macukuru. Yes. Tuoka tukamathondekera system data ĩyo enayo. Tarĩu no ũkorwo wĩna ngari. Yes. No ngari ndũĩ the mechanical about it. But when you have a logbook nĩ kũmaanisha you own it. But when it is a car hire you don't own it. But in the long run it is expensive na ndũthiaga ownĩte. As we speak right now, yes, andũ nĩ magathiĩ technology. But some of the areas andũ matarĩ maelewa nĩ rĩrĩ. Yes. The control no ndũngĩgĩa control ũtarĩ na the database. Rĩu twambagĩrĩria system kuma the scratch. Kĩhumo. Yes. The database. Yes. Ũgoka rĩu ũgathondeka on the side of the interface. Rĩu mũndũ ũcio no ahote gũtũmĩra system ĩyo atĩ ona angĩgakinya handũ because we say that change it is constant. Gũke mũndũ ũngĩ amwĩre atĩrĩrĩ na system ĩno yaku tondũ nĩ ndamĩona rĩ no twende gũcenjia. Ndakadependia atĩ na ithuĩ tondũ tũtimũhukĩte app. Yes. Ewe independent nĩguo no ahote gũthamia information ĩno na atware system ĩno ĩngĩ. Okay. Na ahote gũcontinue. Nĩma. No rĩrĩ customer based you only we call aingĩ maugaga you lease koguo ndũrĩ na control. Koguo ithuĩ tũteithagĩrĩria client itũ magakorwo mena infrastructure ya data management. Okay. System. Yes. Thengio muno riu nitwanyita wega muno muthingi wa ndereti-ino na ni undu wa mundu wi haria utananyita ndienda tuhuthire a very good example ya uria wikaga na kehuthira muthuri ungi murata akwa wina mukawa no riu ni arenda system ino ikorwe kiran akorwo na aruti a wira akorwo nona tuthondekere riu system ya mundu ucio kana ona uria ungihuthira kana ona guku wira-ini. Okay. Ukithii ni tuge ta mukawa ri. Yes. Hari kindu twita specification mafatara maria arenda system irute. Nima.
riu twambagiriria atiriri kindu kia mbere andu aingi mendete muno ni gu control kindu twitaga stock wa keri hena sales niguo in between ha gatagatiri niho hari analysis iria ciko cikendekana thini wa mukawa. Very true. From the customer guka mukawa ri ni akuria atiriri nini ndienda cai cai uyu ri ni twahota gwika atia ni twaruga na iria riganona riuma mwena wa kuria stock ini ya ma stock ini then ni twawendio cost of input ri irari bia cigana riba na ni utuga especially with the hotel industry we talk about the cost should not exceed 70%. Okay. Yes. Then within hotel industry ririkana ni mari ginya regi accommodation. Oh yes. Na accommodation tugaga kaingi with a proper wena system wega ndifati ko exceed 15%. Ruati mundu no ahote ku book mekawa in future tanu to for example mundu ni enda guthi vacation ta muthuri murato gwitwo thuo mathenge haria bantu riu ni ukuhota uthio hingure uthio waingira thini wa poto ya mukawa ucio ni ukubuku ginya in future like 10 days riu ni urimenya how many reservations that we have na how many that they are pending na wagweta thuo mathenge ni kuonania riu we member wa main conference ogane burata ni wa patron wa riri wa main conference. Yes. Koguo riu we part and parcel ni muthuri ni atumentaga itondu ni atutaragiria riri yes ni atutwiraga tutigathie na ihanya tuthie kahora na tutara muno tuthie na mbere na gwikira kio mawira-ini maitu niguo na ni atu supportaga. Wow. Ni wega haya ni tugicoke wira ni ageithike muno mundu gwitwo thuo mathenge ni wahari arware riu ri yes ugakora mukawa uyu no ahota kumenya the stock iria yaingira the cost of input yes na andu aria marasabu thini wa mukawa ucio ri you have like several waiters ni ukuhota kuona atiriri analysis ciakwa no uhota gwiti kuhando customer wega. Okay. Tondu customer ni mathia magakinya handu makona preferences ya waiter riu kamenya ati this is a potential waiter. Yes. Then also ndungihota kuiga tari data information ati ndathiite etuge for example ndirari na ikuru haria mukata ni tuge kunsti ngithie ngitia gatuma yes na kagwaci ngenyua na ni ndetirie ikicoka kuori juge ritwa riakwa kana ringi heane namba yakwa ri make an order no yonanie preference yakwa nyendete ki riu ni ndirakunyita wega juri kiuria ni kio wonaga riri sometimes wathi kugungu ni urakora tayari mikawa rated iguru ni kuga ni preferences cia andu cithondeketwo data ikonganio riu ati wa google kindu ni uracungirwo information ni ukuhota kuona na ni ukuhota kuona atiriri mikawa iria andu ma prefer kuthii muno ri ona nginya ungikira amount ni ukuhota kuheo mikawa iria hotete gukorwo within that range na iria customer makoretwo tondu andu mangithi ma comment especially with the now technology mauge atiriri Muthoni TV ni njega ni maratwarithia ni marahota kundeithiriria uno and when someone is looking for a platform ya ku market product yake athi auge I want a certain kumrehe tutamikawa ri ni gukora andu ni maumite bururi wa nja magoka kana even locally na wita mwana wa mukawa ri na niho njugire ati ithu tuko turi client based ri ni rahota guteithia kona atiriri ni ri atura moka kunjerera muno ri ringi ni akuma mabũrũri ma nanja kana ni akuma Nyanza ni akuma ringi bururi wa county fulani data analysis na ni ukuhota nginya kwi market. It's very important. Look, information andu ingi matihota kume store, but when you have a system ni kuhota with a click of a button ikahota kwambiria ku analyze kama ugo kendete kagwaci na gatuma urio ngiaretirie kaguku kaweti fly ringi nake ni endete kahua na riria mundu agibuku ringi ni akota kuona what are the preferences koguo na agioka ri andu maticenjagia muno aca uyiko wikara ngari giti gia thutha haria gatagati
you always prefer that one. Wiko wendete German vehicle. Niguo. Ukoraga ona wagura ngari ingĩ kuma from Mercedes urathie BM no ndurorira hau. Riu na wandu noguo makoo mahana. That preferences it is matters a lot. Tondu nginya rĩrĩa hingo ĩngĩ mũndũ agacoka rĩ. Yes. Ũngĩthiĩ ta rĩu wĩtio atĩrĩrĩ, by the way ũkwenda kĩna. Now we come back mostly on schools. Yes. Ta rĩu nĩnjokagĩria maitũ ngatho. Tondu hari kaundu kamwe kaga tugithoma high school thomeire Kenyatta Mahiga boys haria uraya aiya ari mundu ngendira hojete ndiamwe matigire kugoma agetheka muno principal kire cukuru iyo yes witagwo Mr. Kiiriu he transformed the school na ithu tugithie kuo nita kuringiriria twaritagirio mona no wetu Kenyatta Mahiga waba guthituka monolization ile yari kuo. But when we twakinya Kenyatta Mahiga things changed. Na tugikora ati maundu ni macenjia. Oh yes. Na tukiperform wega. Aria mari mbere itu kuma Mr. Kiiriu athi cukuru iyo. Riu no kwenda gutariria atiriri. Mwarimu ri hari kaundu maitu ukumucokagiria ngatho. Yes. Oyaga merit list iria. Remember by that time yathondeka ona Excel. Oh yes. Agoka nĩndirikana the form 1 ndarĩ number 101 na my favorite subject ciarĩ languages rĩu koguo nĩndascoraga 6A no toka gĩthũngũ na gĩthweri nĩ score D na nĩndirikana akĩoya merit list akarora atĩ gĩthũngũ gĩkĩ ũgũaga rĩ reke tuone nũ ũngĩgũteithĩrĩria. Wow. Akiona a gentleman called twamwĩtaga nĩarora rigana rĩtwa but arĩ number 76. Akĩnjĩra ũngĩthii ũraririkana kinya nĩ ma wĩ mũndeta ũngĩkora aririkana kinya ũraririkana kinya namba mũrataguo rĩ etagwo no rĩ gũkarĩtwa arĩ number 76 na nĩwe warĩ the best in English. Yes. Akĩnjĩra ũyũ rĩ agĩthiĩ harĩ mathabu akije nona mathabu ria gwite tu vati gucaria ni murato uyu muthondeke a team. Oh yes. Agathomithia githungu na akaga ukamuthomithia mathabu rimu you'll be both of inyueli ni mugukorwo mugiteithania. Oh yes. Believe me or not twathi tugicemania na mundu etagwo na kiugi etagwo Kiiriu. Ritwa nirioka nirioka Patrick Kiiriu ni ageithike ageithike o haria ari kuma twarikia form 4 tutire twacemania na muno agiya chance no afuate Samis na nijo ni akunyona niguo I shifted from 101 to position 7. Wow. Na diraria ndeto cia ng'undi TV ni nene teno tondu ndiamenya mwina roreri yes. Na harimu aria mathomithirie ndui mario niguo ana when now you have the data ni ukuhota kuanalyze kwa yani wanitete uguo tu change kanini uguo change kanini when you have the data it is the power it is that important tu wakora ati ukihota kuanalyze wone ati ciana iria cirafero ri what could be the problem ani ukufatie kumafangania hamwe na ndio mara perform wega bakoni andu a chemistry mara fail ni ukuhota kumanyitithania na andu aria mara perform wega tondu my father ni mwarimu Mr. Peter Kinja Kamau na keno agituteithagia na then also my mother she was also a teacher. Okay. No hari akirirwo akireretwo nai na ke baba agithukume twarikia form 4 ni twokire tukiandikwo secondary school na thomithagia cukuru itagwo Ngunguru secondary. Okay. Na ngicoka ningio hau ni ndathomithagia primary etagwo Gathugu primary nigetha njoke ningi ngithie now to the secondary as we wait to join the campus. Okay. Baba ni anyonagia atiriri ukita ciana ciaku cithome ici perform ri nilio ni maituguo ri group them no wina weakness ri ukuhota kwita mwana uyu wina weakness. Oh yes. No uyu wiki atia no kaundu kau kari karitu muno and very tedious. Yes. Tondu no kinyo ri thondeka Excel nigetha wambirie kumenya atiri haya mwana uyu ri kigeranio giki ri na wina arimu makona hinde gitu muno tondu ena marking ena working skill niguo acoke ningi ari ukagwika analysis ino na analysis areka nita kwirutira ino niwe kwirutira ateithie murana kwanza tigo uguo mundu okiraga utuku tani ndirikana ndau makacukuru nyingirite kiubu giakwa
tambirie gwika analysis ya ciana icio ino ni tweka kia kĩa mbere gĩa kerĩ ni uri kwa change. It is a lot of tedious work. No rĩu wĩna system rĩ wekĩra o marks mwana ũcio arĩ na kĩna na kĩna ĩgũkũhe positioning ĩgũkũhe the best per subject ona nginya nĩ ũgũclick wone no ura drop rĩu koguo ciana ici ũrĩ ũkageria kũrora atĩrĩrĩ what, because teaching it is not all about marks because there is other aspect. Wacoka thutha rĩ either mwana ũyũ harĩ hingo atararĩ cukuru koguo rĩngĩ concept tarĩ utamol concept rĩ mũndũ agĩatuĩkire ndanathomithio ũrĩa mwarimũ arĩ kuo rĩ gũka thomithio nĩ mwana ũngĩ rĩ it is a lot of nĩ wĩra mũnene gũthithina na akorwo arĩ very bright no rĩu mwarimũ no ahote kuona atĩ hingo ĩno ciana citararĩ kuo rĩ na ndaheana kĩgeranio rĩ na topics ici nicio tũrakabĩte rĩ harĩ ciana ciagwa ũguo kũhota kwa ciana ici and then amere ati to form ka group ne to repeat it. No without proper data analysis tamu igathira kai ne huthagia wira data eno muno ne huthagia wira ni ukota kumenya where the failures they are coming todo no kiaria ri ndirarwa kinya mabiacara maingi andu matuire maugaga bia ni ciagwo ni aria mamahete wira no kuya gukoni mathabu mao handu mateingiranaga ni data matekite ria yagirire yani hotu na riri teno ya biashara ri yes tani tumithie into sectors sectors na tutaguthie sectors iria riu uigagirira nigetha uteithia andu mwita samis ri turore fata wa data analysis ino ni uriko fata kinya wa ukona system ni uriko fata ri yes the importance is ni ukoro at your grips ni urahota kumenya atiri what is my position true tari ugiuria mundu tuge hanya makima yes ni aroire stock no kwendia redia niguo ndikana ora wathi handu duka-ini ukaigwa atiriri kina giki kia display nikio ndirenda reke thie haria stock oi ukoero nima aithi gukora munene gutiri ici tigiko cithirite mundu handi we ni cire mitugo eyo good riu akora mundu uyu ndaramenya the financial position the stock position ni yari then also hari ku analyze your client niki kirathi muno which is more moving ukamenya gatiri by the musimu uyu wari wari atwaka ni maragura thimiti muno koguo ri kurikana uria ndirona ri reke nyongere stock yakwa yake ya thimiti nyihanyihie micumari onyanyihie micumari then also the profit margin no kono urendia kindu no gitirarehe faida no ucoke ningi unyihie kabei hanini hari kindu twita penetrating price uthi ukiadvertisaga ukiwa ni uragwithirie na bias that margin one customer ciaku ni ciambiria kuflow true totally ukiona ukigwithia ringi thimitiri mundu ni ukagure ciuma rikana indo twacita substitute goods ukageria kumenya atiriri kina giki ri gitwaranaga na giki koguo ri ndanyihia giki ri giki ni gwika ati na wina system ni ukuhota kuona atiri haya kina giakwa ni kiambiria kumu kamenya ni ma kaini njega ya gutwarana ne ukimenyaga itumaga wandandukirwo ni murutire waku wa wira yes biashara ikigwa when you are making losses tondu ni mwena wa payroll ni urihota kuona atiriri ni andu akwa riko mara ndeithiriria kugia wira kuo na rio ritwika ni urenda ku retrench ri uri trench based on performance index agona niwe ngigukite mbere tutanaingira kumurika gatheti tuma nacio haha hari data irekirwo ni infotrack no ni ya ukuria wa bururi ino yaku ni more of private ni horo wigie ahuria biashara no icio nicio ciuria tukuyuragia marakinyire ati agukuona atumia ni maratongoria wega kuri athuri hakinya ni county level how comes education iradu wega Nyeri farafara ni iradu wega Nyeri yet tukuhiriye Nairobi ndiradu wega riu ni aspect icio ciothe aspect yo yari performance index tondu when you are dealing on a infotrack ri madiraga na data nima na data ri ni twatuga numbers never lie ladies they are performing well right now than men and also there is an element of tondu kinya disciplinary issues urakora rigi mwana
nicigeire na disciplinary issues ite to document hari payroll no wayo first warning second warning no wakora ringi airetu na nikirona twacokeria ngatho Dr. Thuo Mathenge ni kwenda kurehe imwana ici hamwe ona aria angi mangiko makinyitanira ona ni turi nginya ciamani witu wa gikundi twitaga Durusia ciamani witu twitagwo Faris Mwangi ni ahota gutucokanagirira ati na inyuĩ tondu murathi uguo kwanza ni atuhea kasroga kega especially men shout kwina ka issue ni ndimuonangaga muno na ni muki ni okaga kuhutio teti no tongoria na boy child muteithiriria muno wa boy child akauga kiugo atiriri wona wainuka ri unituge for example wa ruta wira ri ala mundu ambia inuke muci wona waruta utania mbeca ciaku ri kiri ukwenda guthi gutumira ri uguthi nakio hari uguthiaga kingithira ri na ni thainya ri ndukiinuka uthi ukagire kiri uma nakio koguo ri no ambiria kwa atonagia a simple managing a saving tools and a culture runi ukwenda kuga atiriri when you have this data ni ukota ko analyze tari ugo info track mahotete kumanya atiriri pia tuuga ati atumia ni mara perform ri it is not just by February ona ginya ni mundu ni hota ku defend ukauga tari ugitwekanura nituga danona a scenario murorete kufutwo handu agithia kira munene atiriri tathiurore thini wa system we kana kuri mundu anahota gukurehera mandira na migunda kana kuri mundu anahota gukurehera sales ta iria ndaneka atia ndana kurehera athia rora hari ari akiona haya this gentleman no the top sales no kikorwo ni maratathi uko wigite ri gutigo kahota kuonaga at instant ni ona maratathi no mahutikaga iyo old method ya data ila ici ni ukucikora maratathi tari turi urathie cukuru konaga mafairo ginya kari city urandikirwo na moko tari ngi kuhe example tari wici cia cukuru wako kura dumanoga gari ni andu magwitwo basas tondu mundu ucio agoka ekire kari city namba andike ritwa ria mundu admission then a breakdown this information ametwara kindu gitagwo fee register yuge passport head mundu arihite bia cigana no ngigakora basa aria me manyu na ningi tuteithia kama unigetha riri tweherie mawira oria ndathomaga maundu mumekagwo ni kuri o mathukuru mareka o mwana ugakora ni araigirwo fee register no kora mandika na pencil nigetha tari ukiandika receipt umuthi ri no wikire vote head igwitwo BOM cikone ciakira ugithi gutara irio andikire ta kama uri ukore mbeca iria ndandikite nyatike breakdown ri ni ciakira koguo no thari nigetha njoke na pencil agacoka no read the system it is only by a click of a button admission ya mwana amount ni cigana igathi distributed na gutire higo gakora ati mundu ni aracokera tondu gukora ni uma kuma receipting ethie kuri summary ethie kuri cash book bekira admission yakwa irarehe maundu makwa mothe hau na riu tena tari unitugaga riri tari tungikira mwana wa guidance and counseling especially in schools nitugaga kuri mwana wa single parent no rio kumuhando ri turi ukimuhando ta mwana wina both parents right now tuna element ya children being brought up by grandparents no kiakoerewa mwana wa gatunyo gacuweri nima umunyite towe wa single mother kana tori ongiri the surrounding ni fati kumemenya na riu ina system njega ri ni hota gukuhe even that biodata nima true nega kwira atiriri mwana umite which county tari mwana etuge kwa muhiano taita taweta na mwana urereirwo macani ni ta Murang'a murutire wao wa wira ni tofauti muno ati na muciarire uyu mwarimu ri no utirio gikemea mwana uyu watanariva ukiona ni kiguta no twariganirwo atiriri mwana uyu kanseri arereirwo ri tita mwana uria eragwo ni nyina ni tukire twiki ati oicemba magunda urire ura mukansuri
uramwika guidance and counseling ni guguteithĩrĩria kumenya the background of this child. Oh yes. Kana wa ndigwa kana ni wa single parent kana leo ni grandparent kana ni wa both parent. Nigetha kumanya na ukamenya atiriri. Yes. Ukwera mwereko ũrĩkũ, but you can never do that without a data. Yes. Okay. Thengio muno ni ndirona bata wayo ni wagitwira kinyohoro wigi tucoke hari ha kumenya reach tondu ni nyonaga ringi ugetha thoko ni uranora in terms of age gender haha hari atuma hari ha kumenya ha stock position hari ha ha uhuri wa biacara ni twahutia cukuru muno na warie na ni no tugucoka ringi tukiroraga sectors no hari ari ni ndirona ta mundu aragia wandanduku wa kumenya target audience yake. Ona kinyanjika ile haha ri mundu gwitwo Karuri ni akundeithia kumenya athuri niyo manjinduragira muno kana atumia niyo manjinduragira muno kana kuringana content ile ndimaheaga age fulani niyo ithikagiriria muno ina ukamenya ginya matha tondu tariu ri wiko ni ura target tandu kwa muhiano ta Nyandarua. Yes kana andu ria Nyandarua ri nima hari mundu tuthodekirie software riri ya wendia wa cumbi. Wow. Kambuni itagwo Kenya Dairy. Riu ni ahota kuoya data cia arimi. Akamenya atiriri mundu ng'ombe yake yendire ndumeri na ng'ombe kimina mwaka ri tendete ndume ni akuhota kuona. Riu ni ukwenda gutarĩria atiriri tari watu wa Nyandarua ri. Yes. Iria rĩo yagwo thaa 11. No ũngĩthiĩ harĩ mũrĩmi wa Nyeri tuge ta ndĩri ta kuhara mukuru-ini ndĩire niyo itagwo Loyo ndamiona ya yogurt na iria. Yes kana ta Mathira ndĩire andu acio moyagĩrwo iria rĩa othe ĩmwe thaa igĩrĩ. Yes. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtarget mũrĩmi ũyũ rĩ nĩ ũkũhota kũmenya atĩ andũ aya rĩ na ũkagithaa gĩkĩ. Yes. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mũrĩmi wa Nyeri rĩ kana rĩo wenda gũthiĩ kuona nĩ tuge for example nĩ road trip ya as your company you kumenya by this time early in the morning mathaa maya ri andu ano ndimakorerere na ni kuhota gwika advertisement yaku wega. Then also the age, it is very important. Oh yes. Tondu content iria uraria ri ni fati gukorwo ukimirora atiriri age iria ndiramera uhoro wayo ri tari ngituika also I'm also consultant on investment. Okay. Tariu hari jita gitidanira nayo especially when it comes above 60. Kuigithia no hinya. Kuigithia ri ni hinya. Which is very true. No ogioka hari in between of 35 na 45 that ka bracket. Mundu ucio ni abagiria kuyepiria kuna tiri twana ndina tuoi na kikinya miaka 50 ri twana tu twako secondary twirorete college kwambĩrĩria ũhoro wa saving yao atia uguo. Now when you also you come lower to an age of kuma miaka like tuge 25 to 35. Yes. Andu acio ni ukwambĩrĩria kumera atiriri ukia uko ukimenya kiri ureka thaa ici uri ukinya miaka 35 ri you out tondu yo nima niguo ugikorwo ni wakinya miaka 35 na ndumenya kiria wikaga kwambĩrĩria kumania na hau there is a lot of pressure within the mind ya kuyuria ciana ciakwa ngaikara ha ngaritaira ha. Oh yes. Ni ukuhota kuma educate on careers. No mundu we beyond 20 ucoka nginya 18 ayo ni on education sector ni ukuhota kwambĩrĩria kumwĩra atiriri ni fati kurora uhundu wa undu uria ungihota kwambĩrĩria gwika kwa but mostly it is about the passion. Ukihota kwambĩrĩria kumuonia about the passion na kiria wendete gwika. Yes. Kiria wendete gwika ambĩrĩrie ku groom. Taru turarĩria uhoro wa IT ri tutingihota IT yothe. When you come to the IT no kinya ambĩrĩrie kurora which is your part. Ukamenaro riu. Ukamenaro. Yes. Nigetha wakinya kuma 25 guthii uguo ri ni kuhota kwambĩrĩria kugatire ni kuthii riu ngigiaga igweta turono nayo ni watu mangi igweta. Yona no ngota gukwira ni ana marakwirora ni athuri aigana ni atumia aigana. Yes. No ni ndirakena muno reke ngwire na ngukwira haha cararuku ni tuona ni mathabu maingi muno tuhitagia ni kwaga kwamba gukona wandanduku wa riria turauga data analysis. Ni ndona how important it is. Itondu tuhinguraga
biacara Yes. tondu ni urona ni randu wega haha ndironire cyber ni irahingurwo reke hingure no ni ndona nao aria mathiraibaga no kona biacara ni ciahingurwo covid ni gioka aingi ni mahinga ukarigwo ni kiatana hinga ni to maundu riu tatu turauga itondo especially kwa thino wa biacara ri hari ko tuga there is a boom and recession na ni fati kumenyerea kuri na boom na higo ya recession ri ndikathie beyond the baseline one gikoeri haho uguo igituika ni athie below the baseline we horu na ruthi tweta bururi the tempted goal ri twi base kana ni tuikaikurukite graph line kana iyo tikiamba kwaria muno tondu it is a wide perspective na ungirora in terms of analysis to be honest tiga brand wegiuka etuteithiririe na bebe when it come to the next year the situation will be a bit tougher ni analysis tondu rioreka data analysis ri ni kuota kwambiria kuona even the dollar itself it is a key indicator then also issue concerning job karia wathi wona ati andu aria marahota marorigi hariko ndianikani kambuni ikuretanite for only 200 people and those people that they went andu aria marathire gucaria wira ucio mari 25 and above koguo ni akwira atiriri na nikirona mutongoria wa bururi ni arauma njafu muno guthi gucaria these opportunities tondu reto gikorwo ati andu aitu tondu magucoka moke maigithie thini wa bururi witu okay ake kanyomba mucii kwao agurire mami wao kagombe happy kugena kindu twita cash flow how ni how ko hehega but hikwe otheri thina ndo bageriria hau sometimes not to blame thirikari no rigitima tondu reto hitwo ni covid ri kaundu kau no twamenya no kariuka na ni kuru tha icio nginya turaigwa ni rugari ucio riu turaigwa riu kindu kira ikokiri kia bata ni riri how are you well planning nigetha ndugathi under recession okay but when you have a good data ni kuota kwambiria no ri ungihota kwibanga not ati maybe na kindu twitaga rigita tax mo okay asante mau ni mabururi tukariri ni njugura wagweta sako na ni ndirona murongoreirie maundu megie sako mwita kambuni yanyu ya Samis sako nayo mukumiteithiriria atia gukona data ya ringi just a brief ya kuona tukabe nigetha tukihoro wigi transport uyu turariria andu a sector ciothe ona ithu ni wanjariria tariu ni very very interested kumenya ni acio manjinduragira muno menya kani atumia ni athuri ndigwo ni atumia niki ahote kuna rodown nigetha nyone ingitwa ku no kenda kumateithiriria atia tondu ati kitumi kiria wigitu hau ni uteithiriria andu acio na riu ngihota atia na ndirenda gukihura go marifeto uguo niguo ni njugire wagweta sako reke tuke thiini riu wa sako wapereri if there is something that is shift the economy of an area kuri mwananchi wa kawaida ni kitu gitagwo sako. I agree 100%. Tondu ungikorwo mundu ucio ni kumaanisha ari within na reto ko tondu na ningi kire thini wa sako ya kahua ikita gukone ndenda kuigurio karoni aiya we murimi wa kahua ni makahua na niki karathie na mbere uguo thoko ni tuoneirwo thoko leke tu yatiriri chapa kwa unaitaja nima kogo tu gweterera because we have to be positive we have to be positive nima ona ko ni twake ndi maru tweta itona ndari yuria twaigwo but kuna mwana muciara ndacia ndoraga guku na tondu tu ni twahandire kahua ri no kinya tuko tu positive niguo ni ngota kuga atiriri andu aya ri ni twabagiria mundu ni ahota gwika no ahote kuoya data which they are more manual na jokerie sako cito cia kahua ngatho tondu ni maambia ku digitalize ukambia kumenya atiri murimi uyu ri ena itina cigana reke tuwe ni ngiri performance ya
kihwa giki kimweri kifati guko kitambia ta cigana kifati gutuhe kilo cigana giki kifati gutuhe kilo 30 no tuoka mundu uyu ri auta kilo ringi 10 on average runi kwambiria kuhota kumenya atiriri mundu waka ena itina 10 there is something wrong niguo either tukimenya riki ni thumu atarona kana fatalaitha atarona njega ni kwambiria kumenya atiriri kahandite karia gatari kega kana handite karia gatari kega riu mwita sako ni mukwambiria kumenya atiriri thina witu wiha mwamba mu identify thina riu na sako ni oda kwa hiko ciothe ngikona handu sako ni makoma apite kuona where is the challenge tugithi hari andu a daily farming andu ni makoma apite kuona one of the challenge ni kindu gigwitu correction ya area and remember the more you have the volume the more the bargaining power that you have very true lu ni ukoraga atiri ungihota ukono hota gucokaniriria andu aya you can be able now to be having gukayururuka muko igwe kana ihenya ukira Muthoni ye wiga haria ground then tukiha mundu ya kuthondeka tariu ino itu ya sako daily farming mundu ni aheire dume ina nigo in record tutagira kwenye moni na kujisa kwa makiora how to improve the economy ukimwani ya ng'ombe ya pedigree it is costing 200 and something kana na ndume heraidi muno tugero magiri igana no aremigi matingihota no ng'ombe no nayo ri ni makota mathima improve it ndirikana hari gikundi kitagwo ndogaso kiri haria kiteperi kore ni agarwa na ni ndamathondekire strategic planning ya ku improve on a daily farming na tunaga twina ng'ombe mu within a span of 5 years tugithi tukimprove aga nituko twina 2 pedigree nituko twina 5 intermediate mundu ucio ndagicoka thutha tondu ni aguthi agikuraga but when you have the data ukamenya twahire ng'ombe mubira uyu niguo ruto karatathi-ini karia karatathi kaya mwana ni ariukai atarure kana akina kwa mwaki na tukigwa ithui ha frame ya nyumba ha hari iguru wahingura murango hari hari handu haigagwo hana hau no haigagwo kandi cia kahua na cia macani to documents tu one riu sako egethi an extra mile kugatiriri mundu uraheirwo kina giki wako ni ng'ombe ri iraheirwo yairi na ugira ni makota kuiji market wega to ni makota kwambiria kurania atiri andu aya ri arimi aya mari within this region ri ng'ombe ciao ciri on the first foundation nitukora ciri intermediate nitukora cikinye pedigree hari level mo ndirariganirwo tondu ciko ciri 4 levels riu ni ukota gwika atia mundu improve career ng'ombe yake rautaga lita 10 ni hathie 15 ni hathie 20 na turirikania atiriri the effort that hinyoro rari kwaya ng'ombe no ya lita 5 ri na mundu ya ng'ombe no ya lita 20 ri it is just the same koguo ni mahota ku improve especially the sako tugoka daily farming ni mwa correct area no muhote kwendia rimu no rimu no mweke value addition ni mwihota kumenya atiri iria ria tuoire when you have a system then you tuoire value addition no hote kinya go convince the farmers omere atiriri tukioya kalita cia kuigiriri turike value addition mwisho wa mwaka ugikinya ri ni tugukorwo tukuhete bonus njega tukata riu tuga for example tariu issue cia migunda especially mikoraga muno iri thiini wa Kiambu na Nyandarua na ni andu aria meguku na ni hogurire andu acio ta Optiven ni mahotaga kuona atiriri andu aya meguku town matiragia chances cia guthii gucaria kuria makaritaira no andu aya ni mauta wira na gaciringi kao kanini ri mundu ucio no aigithia agure mugunda fulani nuko guo ri inyu mwe guku town ri kana ithu twi guku town ri tukota kuona atiriri with a system ni gukata ringi ta kambuni teno yani chuke juri kuihoe kana riri wewe na miaka igana ukihota kuigithia kuma haha ri
wikinya miaka 45 ni uko savite mbeca cingigana cia kugura kiwango gya kugura mugunda yes na ringi ona mwake na nikio na tena sako ria matwika ni mahota gucokanirira that data ni makota kona atiriri by the way no tuhote tari kuri sako thio kerwa atiriri yes no wikirwo times 2 ni ati hero ni times 2 age times 3 age ni ukuigua ni gukinya handu kerwa atiriri ona ndurenda garanta tutu ni mari na data njega mahota kona atiriri no tuhote kukombithia murimi Muthoni ni arihaga Muthoni ni arihaga yes cash flow yake igana ati na niho ikwirire sako the major akuinwa ni ndona ni kihumo ni kindu kinene ni muthingi mwega wa gutherema uyu na njigu andu aingi aria matheremire tene ri ona kinya Equity mambiriirie ta societies ciambiriirie uguo tene na hagikinya handu ningi kioneka ta ciathie thina riu ndirona riu ciumirite muno ikunukite na njira nene tondu aingi ao ni marathi ma embrace itariri IT ati muthuri wakwa murata mwega tumwita Ken wa Kagwe na ni atuhotete gutu connect na sako imwe cia keria cia kahua na cia iria wakora mundu ucio ni ahota kuona atiriri yes atutwara kuria athuri acio ri ni makona ai maundu macio muratutariria ri no twikire practicality tariu umwe wa kihua wa githiini gia kahua ri ati tariu ni ukoraga mundu ni atwirwo kahua ni muthuri mukuru tari hota gutwara nima no atwarirwo ni mwana haku koguo ri ndirikana hari one of my brother itwathiaga aiguaga kahua ni kariu no wikanyihanyihirie hau barabara-ini akaiya kiro watiga kuyendia kari kahuthe tondu mundu itwara kuraihu tu kahua kari minoga muno ndukauge gutia gute muri ari de wa thiko cia kahua na ithu twagakua na kiende kwiru baro yakora thiini wa mucio mwe mucio ri tugagitha kiang'ania wakora kwiru baro ri mwe kana igiri niguo riu nona no muri kuwa na kiende riu nyuma ikorera boda aca bakua na migongo riu wakoraga atiriri thaici no uhote guthimana kiro ino yaku iri muci ni kiro cigana ugethima yes wagathima ri ukanengera mundu wa boda adwarira kuria factory ni uguikirio message kiro ciaku ni cigana ona na cigana ona wow tumisa that certainty kana kuiganira ku kwa mundu ucio ri kumutwara katwa na level niguo tondu iri ni ndirikanaga rimwe twana twara kahua tugikora muthenya uria uratwikite ni wa kahua ti umuthi ni oke oh my god mucoke riu nako no ucoke nako no ukihenanirie tondu nona kuria ni urikanirwo ni munyugi kahua gakariga githaka tondu riu urataratiriri uthire kilomita 4 nima ukuite na ni hwaini tondu kaingi wakoraga witu tondu kahua twagithondekaga wega ri murimira muri ya muico kuto ni mwekaga thabu atiriri tondu kuri andu maricererwo ri inyu muguru wa muri aki muico riu twaritie ugo na my brother twakinya haria gate-ini ri tukiroti ko muthi watorora muno gete ni ciari date specific yes twara kahua riu no gekiri atia riu muciari agioka guturia atiriri karithiti geku karia mwendirie tutineka atia but when you have digitalized yes niweheria marima maya ma uici na andu ni ukuhota nginya streamline discipline hari ciana ciaku kahua kau murateire ri tamura muthimo karehendo gukwanika gatwike boni na nikite na nginya kama une kahua mwateire tungiagikiria atia gaka karethwo gaka na kahua gaku gatwaragwo Ngeretha na nona ni moka riu gukanyuira guku riu nini ri nini we garama niguo yes tuiciana nda imagine hasu yothe tuicia class 65 hau uguo yes mukuite kahua mugatwara 4 kilometers mucoke ndige mutwike mugugacokio uguo ona ndo na ni ukwendaga ugakinya nigetha uhuthirwo gicoka nima riu ningi ucoke na murigo ndio heciri punda amechoka na riu niho korwo ni mahotaga guikeria arimi message riu ni mahotaga kumera kahua ni gatuo muthenya mona especially kahua kadara mwaka ri ni ukoraga andu ingi matiramenya gatuo ri
but when you have the data yes ya arĩmi nĩ ũkũhota kũmaikĩria. Basically technology nĩ tũrĩthiĩte mbere, nĩ tũtacũkĩtie makinya mbere in a positive way. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũmenya mũno rĩ, na nĩho ndĩrera andũ aingĩ rĩ, especially rĩrĩa tũroka data, nĩ ũbatiĩ gũkorwo you have the database. Tarĩu namba ciaku ciĩ hau thimũ-inĩ, no opt either kana nĩ ũgũci save Google account kana ũkwenda gũciga hau thimũ-inĩ. Koguo hingo iria cirĩ thimũ-inĩ rĩ, no one is having that data, but when they are with Google nĩ ciacio. Na nĩkĩo within some areas they are very sensitive, especially circles and also schools. Tondũ integrity ya andũ ona yakwa ya Kamau rĩ, rĩngĩ no ĩkinye handũ ĩkorwo ti njega ũguo kana ndũnjũĩ wega. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ tũkĩra mũndũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩna data yaku haha rĩ, information ĩyo ĩkiuma na hau nja rĩ, it is you. Kana ta rĩu thaa ici rĩ, especially online softwares, tondũ ithuĩ icio tũcienda, ithuĩ ici tũrĩ control. Kwenda cithie on, ta rĩu unaona cia macukuru nĩ marĩ system ĩno ĩrarutĩra wĩra within the school. No mende this information ĩthiĩ harĩ mũciari through the website of the school. Mwarimũ no oka upload na aka upload abite kũrora verification. But ũngĩkorwo mwena ũyũ ũngĩ ũrarĩrĩria ũhoro wa software online, ona rĩngĩ korwo rĩngĩ database ndĩrĩ nĩma nĩguo na nĩ raithi gũthogwo, na nĩ raithi rĩu ona tũmenyekanagia atĩrĩrĩ cukuru fulani rĩ, financial position yao na nĩ wega tũhutie tũkiuga tondũ ndĩrona kĩrĩ na ndagĩka nyingĩ mũno rĩ, ũhoro wĩgiĩ security, some of the challenges rĩngĩ tũngiuga, na nĩ wega gũgĩcirora ona gũtuĩka gũkaga na maũndũ na haja, kwĩna kĩũria na haja yakĩo. Ũhoro wĩgiĩ security na cyber crimes ũngiuga atĩa? Rĩu nĩ ũkwĩrire atĩrĩrĩ, we are talking about three things as amis tũteithagĩrĩria our client. Wa mbere rĩ, nĩ ũgĩe data, then control, then the third one security. Na nĩho ngwĩrire atĩrĩrĩ, wĩna system yaku hau rĩ, gũtigwo ũkauga Kamau inyuĩ rĩ, nĩ mwathogire information yakwa nĩguo, tondũ tũkire tũgwĩkĩrĩra system ĩrarani haha. Wetĩthi online, ĩgũthiĩ online, ũmĩhete authorization, ũhe kwa mũhiano, no ũkorwo wĩna bengi fulani, no ũrigwo atĩrĩrĩ, ndĩrarora mbeca ciakwa na thimũ haha, na thimũ ndĩramĩrora haha. Koguo kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩ, kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ rĩrĩ, ndahota atĩa kũwithdraw mbeca ciakwa ciĩ bengi na wĩ haha? Na nĩkĩo gũkoraga nĩ harĩ indo twĩtaga address time, wekĩra request, ũtũrũ ũngĩthiĩ bengi harĩa wandĩke form rĩ, rĩu nĩ wamĩkĩra digital yatũma kũrĩa rĩ, system ĩrĩa yao no nginya mame separate. Atĩ korwo atĩrĩrĩ ndũngĩthiĩ ũmĩaccessite direct, time ĩno ya gũtuĩka atĩ nĩ watũmĩrwo security ka message ti mbeca nĩ cioka, ti mbeca nĩ cioka, verification ĩthire yarora kana wĩna mbeca, na rĩu nĩ gũkũ-approve-ĩra kana wĩna mbeca icio wetia. Rĩu kwamba gũtũmĩra ndingĩ access kũrĩa direct, ndũngĩ access, no nginya ũtũme request, rĩu nĩgetha ningĩ ũcoke wĩke atĩa. Koguo nona ĩno ĩrararamia mĩhaka yanyu nĩ kuga rĩu ũgĩthondekagĩra system, nĩ kũrĩ kũndũ ũrathondeka system kinya makĩria memwe. No nginya, tondũ rĩu think about the security, ta rĩu circles rĩ, kũhe mũhiano na circle ĩmwe tũthondekeire na kũrĩa rĩngĩ rĩtwa rĩrora, nĩ mendaga andũ ao nĩ mathithitũrwa mbeca kuma circle-inĩ yao. Koguo rĩ, nĩ tũmĩtaga ĩno ya e-banking ĩtũmaga request ĩrĩa, tondũ harĩa website-inĩ yao rĩ, ĩgatũma signal to the database ĩrĩa ĩrĩ offline, mũtu ena mbeca ici. Koguo agĩtũmĩrwo kaka kangĩ rĩ, wamba kũhingũra ena mbia cigana, ĩgatũmĩrwo haha ka platform-inĩ ga thimũ yaku, ũgacoka ũgekĩra mbeca cigana na ĩgatũma, ĩgagũcoka ĩgagũtũmĩra gakũndi kangĩ ka verification,
Dugo gunugo mbeca icio cithiaga. Okay. Nundu wa security levels. He, thengio muno. Tutire na ndagika nyingi ngukuhe kanya turiki no ndona kwina horo muingi muno tubatie kwaririria. Yes. Muingi ona transport sector tutinahutia, makanitha tutinahutia. No ni horo nawe wina muingi muno. Ningi gakorwo topic ino ni wide. It is very wide than even we thought. Yes. Tondu ithuĩ maundu mamwe twikaga tugeciria ni ta mombanĩirio na thĩ. Wita riu uguo ndirakwira ati ndirenda mbeca bengi ka jeterire ndumirwo riu iciragia thĩ kĩũmbo ũndũ ũcio wariho no kumbe ni karuri wombirwo ni Ngai nake agikirwo gito ũcio karari. Thengio muno, reke turikiririe ngukuhe kanya ukirikiria wire mwiroreri witu kuria ukoragwo na ni njue no tugwethana twaririe maundu mangi maingi na twakena muno no ni twatigia mangi maingi. Yes. Mwiroreri wa mbere ni gucokeria ngatho ni gutuhe that opportunity to educate on IT na ithu tukoragwo turi as a service tuteithagiriria ithu twitaga client based uteithiriria we mwene wira ucio ri you have the database with you. Company itu no thii hara website ini itu bashi service system. Samis ni SAMIS na ni tukiri our customer care number. Getha riria ungidona kuhura anytime you have a customer care desk. Na namba itu ni wirore twire nigetha mundu ngienda system tuna bata wayo angi ni gwika research cingimateithia biacara-ini ciao. Yes, ni 0711 08 2879 nani yakwa ni 0718 824 980 ona no gikire ginya ya Airtel ni 0731 77 that 4586. Ukithie thini wa Kiambu hari wabici itu hau. Yes. Building itagwo za hana tele wekeza plaza noti ile biashara. Room number 17 ni ugutukora hau. Ukithie na ugutukora na system itu ni ratumira ni macukuru all over the Kenya. Ukithie Wajia, uthie Coast, uthie Marsabit, uthie Nyanza. Oh yes. Shukuru nyingi ni ciratumira. Shukuru ni tukiuga the largest clientele na niyo rafatara muno system ta icio. Ni mari wari kitu tutarire a customer pool. Shukuru ni nyingi. No ru ukoraga sako ni ta twigite mugwanja. No ru macukuru it is beyond 800. Ni mai kerafu no ra deal na ciana nyingi. Yes. Riu ri ndo tigakorwo murahorania mai kuhura mai na ndiri. Yes. Na ona ciana ici githomaga ni irariha na ringi tirona motungata no ni watu fundithia wega muno. Ndakurenga rikiriria hari undu ndarenga. Acha ndinegwa ta hari undu warenga. To ukigeithia andu eri. Mageithie. Twino ukigeithie twana twakwa. Yes, mageithike muno. Na my wife. Ni ageithike. Susan. Yes. Na ngio. Ona muheshimiwa witu. Agwitwo oyo wa kururia. No muheshimiwa nyendete muno. Na Faris ni ciamani witu ni atutwaraga wega na ndikirikane one Dr. Thuma Thenge tutunia no aguku the guy he is a visionary irrespective of the other things. Yes, he's a visionary. Ithie uikarage na no interact na akeri ni atuonagia importance ya gwiciria horo wa ruju na akagicokeria Muthingi TV ngatho. Asante kuhe that opportunity. Na I do on behalf of our viewers ni twacokia ngatho ni tondu maundu maya uratubundithia ri ni marahutia mundu oro wothe. So God bless you so much. Ni tugwetha na turikia maria tutanarikia no thi na mbere na kuruta wira mwega muno. Thank you. Asante. God bless you so much. Ni ngatho muno mukiria kuma kuria gwa Samis ucio ni CEO Tukirika mau na niwe tukwaragiria horo wigie fata wa gukona system, fata wa gukona data na ndariria wega muno makiria anjira nayo haha thimu-ini ni yakwa na fata wa gukona itagukutwika tampered no riri na ku online ora ni wonaga maundu maingi marekwo piracy ireko copyright ireko uici ureko ma cyber crime no haha ni thoge koguo ni watubundithia wega na no tugugwetha hindi ingi Ngai akurathime. Asante ni thainya hitukitie ndagika imwe tuonane rucio ni njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari. Asanteni sana eroreri othe ona kinyagia haririria tafarira ino ni tafarira Igaguriro. Tupatane kesho Wednesday ndatukira mweri mweru na tukira mweri wa October. Bye bye. Ngai arotuma tuingire mweri uyu wa November na irathimo. Tuonane rucio.